thiini wa thama 33 mwaka wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
kanitha mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki nake na iretu ona tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki mũthaithĩra ndũa cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa
magikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite Ngai iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makiũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makirekerio nyoka werũ-inĩ makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo
tene. Ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Isiraeli weru-ini kuma ukombo-ini ukimarĩithia ni tondu ni wamendete, ukimatuga ni tondu ni wamendete. Nie na nie rucini ruru ndakwambararia ni tondu wa utugi waku, ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia ni tondu wa unene waku. Ni ndagucokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagucokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagucokeria ngatho ni tondu wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe ngũtũrĩra na niwe ngũtũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩ irigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia. Neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ.
ndakwambararia rucini ruru mwathani ndakwira wi mutheru na gutire ngai ungi tawe ndakunenehia muno iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya ngai kigongona kia matu-ini marugamaga mwanya-ini ndagika na ithaa na muthenya na matuko na mieri ona miaka matari manoga na matari mairio ngoro ni kigongona giki ona matari maga thayo ni kigongona giki ona matari manoga muriithi mwega ndacokia ngatho ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu Jehova ayo thurite no kamura mahinda mama marigiririo umathurite no kamehokera kigongona giki ngai ni tondu ni umoi na maritwa mao ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu aria manyitagirira wira uyu ngai kigongona kia matu-ini aria thurite no kamura no gatwe itugi meguoko-ini gwaku Jehova ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega ona Jesu Kristo muru wa ngai ahoire aria mari ake akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku aria manyitagirira wira uyu kibetha na kimahoya ni aku Jehova ngai kigongona kia matu-ini we ni we moi maikaragie no magitagire no mamenyagirire twaranaga nao muthenya no tuko ni tondu we witagwo ngai Jehova muriithi mwega mariithie Jehova ngai wa iguru maririkane ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga ndaria kuhona iguru riao aria mari micini na aria mari mathibitari-ini aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo aria maranyarirwo ni shaitani Jehova jire ndaria thakame iria raitikire mutharabai-ini ndwari na milimo iria nyitete andu aya ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo ti theru we wi ngai ti theru we wi muriithi mwega ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga ni ndagutugiria muno na ndagwitigira muno we ngai witu we ngai wa iguru ni thengio Jesu kigongona kia ma ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa ngai ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riwa riu uhunjagia umite kaburi ni we muthamaki riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo Jesu kigongona kia ma no kihanda kanitha mutheru moko-ini matumwo no kiuga gitina-ini gia tumwo na nabii ni hohoro riumaga na ni ho rionekaga ritwa ria ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rirotugira muno we ngai utacenjagia na we ngai utagarurukaga kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki Theophilus Media Limited moko-ini maku ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo ici ni ituge igire ngai kigongona kia matu-ini iria iruthireirio ni thi no yothe na iruthireirio ni andu aku tuhe ugi no menyo no tauku ngai kigongona kia matu-ini na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi no ri etari no ri hana ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki na niguo ndetiria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi wi ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga aria mohetwo ni mohorwo aria maranyamarika ni manyamarurwo aria hinyaru ni mekirwo hinya ona aria maratangika ngai kigongona kia mane wa maririkana aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe aria maharaganitio Jehova nitukumacokaniriria moko maku ni mega na ni matheru guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we ngai wa iguru
nĩkũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ Mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire, cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani, tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
arata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro itigatuona rĩngĩ tene na tene. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha
turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Cieli, akuzo
wathirĩra rũtha inezarĩa mwana waku nĩyo imire ũthambio thakame na maĩkuĩte muoyo ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo ũrĩa weka gũtũraga muoyo. Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa mwathani mwiho na mwena thayo wa mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngenyihiria Ngai muno. Ni mwatindo wega mumenyereirwo ni ithe wa muoyo. Nie ni ndatindo wega menyereirwo ni Jehova. Na ndatindo wega gitiretwo ni Jehova. Nawe ni njui ni watindo ugitiirwo ni mwathani. Na ngakigoca Ngai muno ni tondu wa gutwihokera gukorwo twiho mahoini ma hwaini na ngakorwo ngikigoca Ngai muno. Ni tukuhoya ni tondu wa kwambiriria na no tukuhoya ni tondu wa andu matumite prayer request mari arwaru mari miciini na makanjira ndimagwete kigongona-ini ngimahoera na ndina andu akuma Nyeri Kenya bendige kumagweta twabe tuhoe nigetha tuingira mahoya-ini ma arwaru.
Ngai ambanĩrĩria na ithuĩ wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Ngai ambanĩrĩria na ithuĩ wĩra ũyũ tondũ nĩwe ũtũhete. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame theru ya Gatũrũme. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ti kwĩhĩtĩrwo tũtarehĩtĩrwo nĩ thũ, no nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai. Ti kuorotwo tũtarorotwo nĩ moko ma andũ arĩa ageri ngero, no nĩ ũtũhithĩte Mwathani. Ti kwarĩrĩrwo tũtararĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ, no wĩ Ngai ũhotanaga. Thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, no ndũkareke tũconoke we Ngai wa igũrũ. Ndũkareke tũconoke we mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ũtũhete Mwathani nĩ waku. Arĩrĩria kiugo gĩaku gĩkĩ twaragia, no confirm kiugo gĩaku gĩkĩ twaragia. Ngai nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre na ũtũgitĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai. Ngai njĩtĩkĩria ngwete andũ arĩa matũmĩte prayer request tondũ nĩ aingĩ, nĩ tondũ wa mĩrimũ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo iria marĩtie nditũ ciĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Ciugo ciĩna ruo mũno na ciugo ciĩna kĩeha kĩingĩ, na ciugo Ngai kĩgongona kĩa maciumanĩte na kũrĩ we. Ciugo icio nĩ ciĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya na ĩkaguoyoha mũno, tondũ ndiũĩ kĩrĩa andũ monaga. Kwaya gũkorwo andũ aya nĩ mamenyerire kĩrĩa mambĩrĩirie kuona. Kwaya gũkorwo andũ aya nĩ mamenyerire maguta maku. Kwaya gũkorwo andũ aya nĩ mamenyerete kĩgongona. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ tondũ waya marona na maitho ma kĩroho, na makona Ngai mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Makona Ngai ũrĩ ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Makona Ngai ũrĩ hinya. Ciugo iria tũkwaria igũrũ rĩa aya arwaru, Ngai ũciume thutha na ũciconfirm. Na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũkorwo ho, ngĩthagathaga andũ aya nĩgetha meciria mao maiyũkie kũhoera arwaru. Ngĩthagathaga andũ aya nĩgetha maiyũkie kũhoera arĩa matarĩ na hinya. Jehova, tondũ kũrĩ ciugo iria njĩrĩtwo nĩ arĩa arwaru. Nĩ thengio nĩ ũguo monetie. Maticiarĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na matirĩ itũũra rĩmwe, no monete o ũndũ ũmwe. Ona niĩ ndionete ũguo monete. No ndũkanareke ngũmenyere we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kũhoya tũkũhoya twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ andũ aya nĩ ũkũmohora na nĩ ũkũmahonia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwenda twĩkĩrĩrwo rwĩmbo no reke tũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndungata na ngombo cia Ngai, ndĩna athuri 4 mena stroke, na ũmwe e itũũra rĩa Nyeri, ũcio ũngĩ kĩndore namba ciake cia thimũ, namba yake ĩrigĩtie na 095, ũcio ũngĩ namba yake ĩrigĩtie na 2098, na nĩngwendaga ariũ na aarĩ ithe witũ tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru, na aya maririkanĩte gũtũma prayer request yao kĩgongona-inĩ, nĩgetha tũmaririkane mwanya-inĩ na tũmahoere. Nĩndatukania a stroke nĩ 4 na me kũndũ tofauti. Hallelujah. Ũmwe nake nĩ mũtumia ũranjĩra ena TB ĩgatuĩka ĩ mũgongo, ndinanyita hau wega kana nĩtarathoma wega. TB ya mũgongo ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, na sawa sawa, ndanyita message, andĩka rĩtwa rĩake no tũkũmũhoera. Bwana asifiwe sana. Cio nĩ producer wakwa, nagwo nake tũririkane baba wa Peter Bogu. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩngwendaga kũmũ-prepare hanini na ngũkuithie mũrigo ũrĩa nguithĩtio nĩ andũ, na tondũ wĩ mũtirĩrĩri bũrũri na wĩithanwa rĩa wĩra wa Ngai, nĩ harĩ kiugo ngwenda tũthome kĩhũthũ mũno, ndanamũthomera maingĩ mũno, na nĩkĩo gĩgũtũtongoria. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jakubu 5, reke twĩkĩre kiugo kĩ haha na nĩngũkwĩra gĩtũmi gĩakĩo, nĩgetha tũhoere andũ aya arwaru. Nĩ kiugo tũthomete nawe maita maingĩ ona matangĩtarĩka, ona mũndũ no ecirie hatirĩ kiugo kĩngĩ tũĩ. No ũmũthĩ ndĩragĩthoma nĩ tondũ wa andũ aya marĩtie, ti gũ-complain marĩtie. Nĩ Jakubu 5 kwambĩrĩria 13, ke twambĩrĩrie 13. Jakubu 5 twambĩrĩrie 13. Namba cia hau kĩanda nĩ 1377, ndũgatinde ũgĩka karatathi ũguo, ndũkae gũtarũra Bibilia, na nĩguo tũcigũrĩte na thĩna. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, na inyuĩ andũ arĩa matũmĩte prayer request nĩ inyuĩ ndĩrathomera kiugo gĩkĩ, na hena kĩrĩa gĩatũma ndĩgĩthome. Nĩngũcoka njĩre andũ akwa nĩgetha mahote gũkua mũrigo ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo.
kiugo gĩkĩ njũririo nĩ mũthuri wĩna stroke itũũra rĩa Nyĩrĩ, na katũra kau ndiraririkana ũrĩa getire gakwao mũciĩ na njĩra ũrĩa yoĩkaine. Anjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkĩonete ũru, ithuĩ nĩ tũrwarĩte. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũguo akuĩtire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ ine nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ate athuri a kanitha. Anjũria atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndathiĩ kanitha, ona ndanakorwo ngĩrũgama na kanitha ndĩ kũraihu, no ndirĩ ndathiĩ kanitha. Na nĩ thurĩte kanitha ĩno ya online ya Bishop Gĩthirĩ, Bishop Gĩthirĩ ũrĩa njĩtire wega Gĩthirĩ. No njĩtĩkĩrĩke nĩ athuri acio mũkoragwo nao na atumia acio mũkoragwo nao makĩhoere hone, tondũ Biblia ĩroiga ũcio nĩ ate athuri a kanitha-rĩ, na ndirĩ na athuri a kanitha-rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na atumia njũĩ a kanitha-rĩ. No mwĩtĩkĩre gũtuĩka athuri a kanitha ithenya rĩake igũrũ rĩa mũndũ ũyũ. No mwĩtĩkĩre gũtuĩka atumia a kanitha igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte. Anjĩra ĩ nĩguo nĩ ndwarĩte na ndĩ mũndũ mũhiana nĩ ndĩthomagĩra Biblia. Nĩ athuri arĩkũ angĩ a kanitha ngwĩta na gũtirĩ ndanetĩkĩra kũnyitana nao? Ariũ na ithe witũ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: no mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe naniĩ? No mwĩtĩkĩre gũkorwo mwĩ ngwatanĩro naniĩ mũkĩhoere tu o hone? Bwana asifiwe sana. Andũ acio matinjũĩ, ona niĩ ndikĩmoĩ. Nawe mũtungatĩri ngũmenyeire, nĩ mĩario ya mũthuri ũcio ngũmenyeire through TV ĩno ya mũrata wa Ngai, tondũ nĩ ĩkĩnyitaga wega kũu Nyĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mũthuri ũyũ tũmũhoere ta athuri a kanitha? Mũrigo ũcio nĩ mũgwĩtĩkĩra kũũkua, ariũ na arĩ ithe witũ? Rĩu tonani no kĩũria ngĩũririo rĩ, nĩ nyendaga kũigua views cia andũ akwa ĩ, tondũ nao nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyendaga kũigua comment cia andũ, na ndirĩ na mbara na mũndũ, nĩgetha ngamenya wĩtĩkio witũ harĩ ũrũgamĩire. Ekũnjũragia atĩrĩrĩ, athuri aya a kanitha marerwo mahoere, no nginya mahoere mũmemba wao? Bwana asifiwe sana. Ta njokeria kĩũria kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ haroneka mahoya ma arwaru haha marendeka ma ngwatanĩro. Haha marendeka ma ngwatanĩro, na no kiugo kĩmwe ndungata hone. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ kĩu njũririo na nĩkĩo ngwenda tũ discuss. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ate athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Maguta o mamwe marĩa
tureganaga namo. Nĩ kũrĩ andũ mareganaga na ũhoro wa maguta mũno, makerwo nĩ makuoha andũ, na harĩa marĩ no ũteithio mũtigĩragwo, mwĩragwo harĩa mũrohwo, na hatirĩ handũ marĩtie ũhoro wa kuoha maguta. Kwanja maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana moigĩte arĩa marĩtwo nĩ metĩkĩrire maguta maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ ine nyĩmbo. Kĩũria, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ate athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere, makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ti wa kanitha itũ, ti wa tũtirĩ a kanitha yao, no nĩ akaya. Kengũruti ũndũ, ithuĩ tũrĩ a kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũrĩ a kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩu nĩ kĩritũ tondũ ndimenyaga nĩ kĩratua kũhingũrĩrwo maitho macio, na nĩ ndagũrĩirwo macicio rĩ, na ndirĩte mbeca cia macicio Simon. Irĩ oho Simon ithuĩ atikaia kũrathime. Nagwĩke wega. Kanitha nĩ Jesu Kristo. No nĩ ngwendaga rĩrĩ gũthoma kiugo gĩkĩ nĩgetha therie meciria ma mũthuri ũyũ, amenye haha tũrĩ tũtirĩ na ubaguzi, tũtingĩaga kũmwĩtĩkĩria Ngai na tũtingĩaga kũmũhoera hone. Mwathani arogocwo. Nĩoima na ciĩrĩro nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndamwĩra mbũtigane na ciĩrĩro, wambe ũhone. Twambe twĩtĩkie Ngai, wambe ũhone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ta mũthuri ũyũ ũguo arwarĩte, akerwo nĩ ete athuri a kanitha, no ndarĩ na kanitha ĩrĩa athiaga, na nĩ ete ĩno ya mũrata wa Ngai. Nĩ ete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere, makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ndanacera, ngĩthiĩ kũhingũra manyũmba na ngĩhoera arwaru, ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa ngũcera. Na kũu kũngĩ ndanatũmwo nĩ andũ marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ngĩthiĩ kũhoera aciari ao, angĩ ngĩthiĩ kũhoera brother ciao nĩ ũndũ wa mũrimũ. Mũrimũ nĩ ũtũmaga nyumagare, no ũyũ nĩ ngwĩtwara ithenya-inĩ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũhande wendo thĩinĩ wa mũthuri-inĩ ũyũ na kũmwarĩria kiugo kĩgima akona Ngai. Tondũ anjĩrire wega njĩra, niĩ ndirĩ na athuri a kanitha ingĩta, tondũ ndirĩ kanitha thiaga. No nĩ nyonete Ngai na nĩ njiguĩte mũgambo wa Ngai kũgerera TV-inĩ ĩno yanyu. No mwĩtĩkĩre gũtuĩka athuri arĩa mangĩhoera na mangĩnyitĩrĩra. Ndĩmwĩraga ciũria nĩ ikoragwo ciĩkuo nyingĩ, na ciũria nĩ ikoragwo ciĩ nditũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩngĩ nĩ njĩragwo ũndũ kana ngorio ũndũ, ngaigua kũnyiha mũno. Haya, nao mahoya metĩkĩtie thĩinĩ wa raini ya 15, ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Herwo mũndũ, hatinerwo kanitha. Baba witũ, herwo mũndũ, hatinerwo kanitha. Atĩ nao mahoya metĩkĩtie, ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Nake Mwathani nĩ akamũkĩria
ona angikorwo ni ehitie itikia Ngai ni egugukiria na ni akoherwo mehia macio make uguo ni ukuoherwo mehia maku uguo ri ta kigongona kia murata wa Ngai TV ri turi athuri ri na turi na atumia ri tungihoya twitikitie ri andu aya ni mekuhona na andu aya ni mekuiwirirwo tha ni Ngai na hinya wa Ngai ni ukuonekana tutikurugama ithenya-ini o aria mari aitu oiki tutikurugama ithenya-ini ria o aria mari aitu oiki Bwana asifiwe sana no aria matukaira ri rekei tumathikiririe na turugame mwanya-ini na ithenya-ini tondu wa wira uria Ngai witu atuhete kiuria kiu nikio nyuma nakio kia mundu wa mbere kiuria kiu gia keri kimo kia muthuri wendete Ngai mwitigiri Ngai muthuri horerete wega kiugo-ini kia Ngai anjiririe ari mutungatiri wa ACK ni retired na ni mukuru anjiririe ndimurie atiriri kana ni mumenyaga kana ni mutaukagwo kiria gi thiini wa kigongona giki kana kiria gi thiini wa mahoya ma hwaini na ma rucini na kana ni mumenyaga kiria Ngai atumaga muthikiririe andu manandumiriri nene mutikamenyere Ngai wa kigongona giki mutikahenanie mutigatuike aria nguru na mwitigire Ngai ndumiriri dia gikinyia baba witu Bwana asifiwe sana na andu aya ni maiguaga na ni manyitaga ajira ndimuririkane tondu arathire kwenjwo handu kwenjwo njuiri macini iramuthukira oimire tuthundo haha uguo tuthundo tuu tukirombora hau riu arombokete mutwe wothe akahana tari kuhiahite ni mai mahiu kana mwaki ndamwira no bara cia muhuro wa riua na noguo njiri tondu njiri hau arenjeirwo tiria mbere gugithie ho niho aturite enjeirwo niho aturite athiite kinyosi no thina ucio roimira uguo tumuririkane muno Ngai witu ni mwihokeku tukuririkana andu aria othe arwaru aria matumite ndumiriri na aria matatumite ni wega ono githii saloni kuri uthiaga ukamikaga sure indo iria guthondeka ni theru ugithii kinyosi kuri uthiaga ndugetigire kwira mundu ucio urakwenja thambia macini ino na ndeto kana na spirit tondu ona gukigita tiguoya mwathani Ngai witu arogocwo andu aria othe makaite aria ndagweta maundu maria maritie na aria itanagweta ithuĩ tukuhoera andu kijumla athuri aria arwaru aria matukinyirite mitandao-ini na aria matatukinyirite
na ti kũmahoera ndĩramahoera, nĩ kũhoya tũrahoya niĩ na andũ a kanitha na inyuĩ tũhoe tũrĩ hamwe twĩ ngwatanĩro, twĩre Ngai ũrĩa tũkwenda na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Tũkwamba tũheo rwĩmbo na twĩkĩrwo rwĩmbo rwa Reverend Rachel. Lucy nĩ ũkũnjĩkĩra rwĩmbo rwa Reverend Rachel. Ndika nĩ ũkũruona YouTube-inĩ. Twĩkĩrĩre rwĩmbo nĩ rũrora. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra rũtũingĩrie mahoya-inĩ nĩgetha tũririkane athuri aya na atumia aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thauti ĩrora ya rwĩmbo rũu nĩ ngeretie ngaremwo, nĩ thauti ĩrora no ndamĩririkana nĩ ngũgĩkwĩra. Na roga ũtwĩkĩre rwĩmbo ruothe nĩgetha andũ aya mathiĩ mahoya-inĩ, twĩre Ngai aririkane athuri aya na atumia, tondũ angĩ matigwetaga marĩtwa andũ a Ngai no thimũ mahũraga na kwĩra rĩtwa nĩ rĩkuma mũtwe nĩ rĩkũriganĩra, no nĩ ndĩrakĩmwĩra mwandĩke marĩtwa manyu nĩgetha Ngai amũhotanĩre, tondũ nĩ wega ona twĩ kĩgongona-inĩ kũmũgweta na marĩtwa, tondũ gũkũgweta na rĩtwa nĩ wega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũhoyanagĩre. Thĩinĩ wa Jakubu 5:16 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu. Rĩu mũthuri ta ũyũ umbũrĩte na akoiga we ndarĩ kanitha athiaga rĩ, andũ a Ngai no oherwo, no ahonio nĩ Ngai, githĩ ndũimbũra mehia make? Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai aroreka ihoya rĩrĩ rĩiguĩke. Mũthuri ũcio anjĩrire angĩgĩa na hinya nĩ egũka kũruta ũira. Ndanoiga gũcokia ngatho, oigire niĩ no njũke kũruta ũira kanitha-inĩ atĩ ndagũkaĩire, ndakũhũrĩire thimũ nguonete TV-inĩ ũkĩoya thimũ no kĩndungata. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai arorekereria hinya, Ngai arorekereria ũhoti itanda-inĩ icio cianyu, Ngai aroreka maũndũ manene mekĩke hau mũkomete, arĩa mũrĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mũrĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai arorekereria maũndũ manene mekĩke. Ngai arotũma hinya wa kũhonania wonekane mĩĩrĩ-inĩ ĩyo yanyu. Athuri aya inyuĩ mwarĩtie na inyuĩ mũtarĩtie, atumia aya inyuĩ mwarĩtie na inyuĩ mũtarĩtie. Ndaregana na hinya wa mĩrimũ na ndaregana na hinya wa ikuũ, ndetĩkia Ngai no areke tũtũre muoyo na mũtũre muoyo nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai aromũiguĩrĩra tha na tũrahoya ihoya rĩa wĩtĩkio. Ngai aromũiguĩrĩra tha, Ngai aromũririkana, Ngai witũ aromũhonia na Ngai witũ aromwĩkĩra hinya. Ona aya marwarĩtie ciana ciao depression, Ngai ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya,
ndaria kuhona iguru ria atumia aya ona mena stroke. Ngai tondu wi Ngai, honia kirindi giki, honia andu aya tondu ni uri uhoti. Ciugo ici reke imakinyirire maitanda-ini ciao iria makomete. Ngai honia andu aya mena diabetes, honia andu aya tondu ni aku, honia andu aya Mwathani tondu ni uhonanagia. Wigocithie Ngai. Tukiheo rwimbo ruria tukuheo, inyuothe muririkane andu aria othe arwaru, na muririkane andu aria matumite prayer request na aria matatumite, aria mari mathibitari-ini na aria mari micii-ini. Twire Ngai tu amahotanire na amaririkane. Tukurugama ithenya-ini ria athuri, inyuĩ mutari na athuri a gukaira. Tukurugama ithenya-ini, ngurugama ithenya-ini ria mutungatiri uyo toikaine kanitha-ini wanyu na utari na mutungatiri ungikaira. Ni ngurugama mwanya-ini na ngetikia wi mundu wa Ngai. Uguo tuheo rwimbo, twikirirwo rwimbo ruce o ruothe nigetha Ngai eke undu. Nacio maratuma maritwa ma andu ao thiini wa woro-ini ni ega, ni wega kumagweta na maritwa. Ndona Margaret Wangari ni atuma Simon Mugo, na Ngai witu ni ekumwika maundu mega. Tuheo rwimbo.
Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you. It allows you to focus on your meetings, not your notes. It captures everything from action items to key decisions. Anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Ngai kĩgongona gĩtheru. Ngai we ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ithuĩ tũkwaragĩria tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Jehova Ngai tũringaringaga mũrango gwaku tondũ nĩ ũtũhingũragĩra. Tũmathagia kiugo gĩaku tondũ nĩ tũgĩtaũkagwo na tũgakĩona. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na twĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũtwĩhokeire. Tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgĩkwĩra mũrĩithi mwega nĩ tũkwenda ũtũthikĩrĩrie ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire mũthenya wa kiumia atĩ nĩ ũgũtega gũtũ gwaku ũtũthikĩrĩrie. Nĩ ũkũinamĩrĩria gũtũ gwaku ũtũthikĩrĩrie. Nĩ tũrĩ na mabataro ma arata aitũ arĩa matũmĩte ĩrĩ prayer request. Athuri, atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ marũgamĩrĩirwo nĩ andũ ao, angĩ marũgamĩrĩirwo nĩ ciana ciao, ona angĩ nao merehete. Nĩgetha tũmaririkane nĩ tondũ wa kũrwara, mĩĩrĩ ĩno wombire na moko maku. Rĩũmba rĩa andũ aya nĩ ũrĩũĩ Mwathani, andũ aya nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Arĩa mekĩrĩtwo marĩtwa mao waũra-inĩ na arĩa matekĩrĩtwo, arĩa matũmĩte thimũ-inĩ yakwa inbox na arĩa matatũmĩte, othe twamaiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana ona kũmahonia. Tũigue ũtukũ wa ũmũthĩ. Twarĩrio kiugo no mũtirĩri bũrũri ũmwe thĩinĩ wa Mathayo 25 atĩ ndarĩ mũrwaru, ndarĩ mũhũtu, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ndwaheire gĩa kũrĩa na nduokire kũndora. Andũ aya nĩ moigĩte nĩ wega tũmone, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa athuri a kanitha, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũmahoere na tũhoe twĩtĩkĩtie Ngai na tũmahake maguta matheru, no ti maguta ma kũrengarenga matukũ mao, ti maguta ma mũico. Ithuĩ tũtikũhaka na maguta ma mũico. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndanengera na athuri aya maratangĩka meciria-inĩ mao moko-inĩ maku. Ndanengera na atumia aya maratangĩka meciria-inĩ mao moko-inĩ maku. Anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maratangĩka twamaneana moko-inĩ maku. Aya matiganagĩrio nĩ makanitha ma matũũra nĩ tondũ matimathiaga. Aya matarĩ na kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩ tondũ matingĩraga nyũmba-inĩ yaku. Aya matarĩ na mũndũ mangĩkaĩra nĩo twakaĩra na nĩo twathaithanĩrĩra. Maririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Ndwarĩtie ũhoro wa kanitha ugĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru. Hatiĩrĩtwo nĩ harĩ kanitha wĩna mũndũ ũrwarĩte, no nĩ herĩtwo nĩ harĩ mũndũ na agathwete athuri a kanitha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaneana athuri aya moko-inĩ maku, ndaneana atumia aya moko-inĩ maku, ndaneana anake na airĩtu moko-inĩ maku. Ngĩgũthaitha ũmathikĩrĩrie, ngĩgũthaitha ũmamũkĩrie makaya, na ngĩgũthaitha ũmahonie Ngai. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya stroke, nĩ kũrĩ marwarĩte diabetes, nĩ kũrĩ marwarĩte cancer, na nĩ kũrĩ maroiga nĩ kunĩkanga moinĩkangĩte nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Wĩ ũhonanagia, honania. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũhoera arĩa marĩ na maruo,
ona aria marwarite. Turi mahoini ma hwaini Mwathani twaguthaitha witikire gutegereria gutu gwaku, kuinamiriria gutu gwaku, utuigue twakaya, utuigue uria tugukwira, tondu nitubatarite ni ugima wa mwiri, nitubatarite utuhoneria aciari aitu, nitubatarite utuhoneria athuri na atumia aitu, anake aitu na airitu aitu na ciana citu cia ngenge. Nitubatarite uhonie mundu wothe Mwathani aria turanyitanira nao mahoya-ini maya. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya, ndaria kuhona iguru ria atumia aya. Turi ngwataniro na athuri na atumia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kuhona iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi aria maranjirorera mari mathibitari-ini na thimu ciao, na aria maranjirorera TV-ini, aria mari online, aria mari mabururi ma nanja. Ndamaiga moko-ini maku Ngai. Honia athuri aya muriithi uri tha, honia atumia aya muriithi uri hinya, muriithi uri uhoti, honia anake aya, honia airitu aya, honia ona ciana nyinyi. Tondu we Ngai tuiguirire tha na witikire kwamukira ihoya riri ritu. Ndetikia we Ngai ukuhotana, ndetikia we Ngai ugwikira na hinya, ndetikia we Ngai ukwigocithia, na we Ngai ugwika maundu manene, we Ngai ukwambararia andu ake, we Ngai ukunenehia andu ake, we Ngai ugwika maundu manene, we Ngai uri urahurirwo mitunda mingi irakuwa mirimu itu yothe, irakuwa mirimu ya athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Mirimu ino yothe ni kuitwo ni mitunda ira irahurirwo. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Twiga hariwe tumenyete ithuĩ thirĩ witũ nĩ tũrĩhĩirwo mũtharabai-inĩ, mĩrimũ itũ nĩ tũkuĩirwo mĩtũnda-inĩ. Twacokia ngatho, ndetĩkia nĩ watũigua, ndetĩkia nĩ waigua kĩrĩro gĩa athuri aya, nĩ waigua mũkayo wa atumia aya, nĩ waigua kĩrĩro kĩa anake na airitu na ciana nyinyi. Mahonie tu mũrĩithi ũrĩ hinya, mahonie tu mwene thayũ. Ndeterera gũkuona ũrĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, Ngai ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, Ngai ũrĩa wĩgocithagia na akeonania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kira rwĩmbo. Thank you, Lord. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwathani amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũririkana andũ acio othe twagweterwo haha thimũ-inĩ, inbox-inĩ, angĩ nĩ njũĩ nĩ twamagwetera rĩera-inĩ. Ngai amaririkane na amahonie nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tũgũtũrĩkia rũthingo igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũtũrĩkia rũthingo tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atũbangĩire. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, ngĩetĩkia nĩ ũgũtũrĩkia rũthingo rũu rwa mũrimũ na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ngwenda mũgĩo nĩ thayũ na mũigue mũiganĩire, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa komenti cianyu atirĩrĩri bũrũri inyuĩ mwatũma ciugo maandĩko. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũtũma kiugo gũ-support ũndũ ũrĩa ndĩraria wonanagia ngwatanĩro na wonanagia ũũgĩ ũrĩa wa ma, atĩ ũndũ ũcio nĩ wa gũ-support na maandĩko, na ũndũ ũcio nĩ wa gũ-support na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũbanga rĩrĩa ngũguthũka Nyĩrĩ ĩyo kuona mũthuri ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhe ihinda rĩu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana, na ndũrĩ wona ũndũ mwega ta kũnyitanĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũrĩ wona ũndũ mwega ta gũtiranĩrĩra ngoro rĩrĩa cinamĩte. Ũndũ ũcio nĩ njiguaga ũkĩngenia na ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya kũnyitanĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai amũrathime. Na nĩ supportaga ũkiuga amen, nga support na ngakena mũno ũkiuga amen nyingĩ, na ngakena ũkĩndũmĩra scripture. Ũndũ ũcio nĩ ũheaga hinya, ngamenya ndirĩ nyiki wĩra-inĩ na ngamenya nĩ tũnyitanĩire ihoya-inĩ rĩu. Ũguo na mbara ikwerekagĩrio thĩinĩ wakwa nĩ ihũthahũthaga. Ũndũ ũcio ũngĩ tũhoe mũno nĩ tondũ wa security. Ngai atũhe security na Ngai ahe security ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na nĩ tũthiĩte wega, na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njũrĩrwo hanini. Tũima haha hatũrĩkia rũthingo rĩ, harĩ ũndũ ndoigĩte nĩ tũkũhutia, na ndiraririkana nĩ atĩa tũigĩte nĩ tũkũhutia, na no nyende ũndirikanie nĩ atĩa tũigĩte nĩ tũkũhutia. Ta ndirikania ya andũ a Ngai. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciria tũgwĩka, na ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũtũteithia mũno na nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Harĩ ũndũ tũigĩte na ndĩraririkana, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ngoretwo na gĩthomo kĩingĩ mũtwe, na gĩthomo gĩkĩ gĩothe tondũ nĩ kĩritũ na kĩmwe nĩ gĩa thiri mũno, Ngai nĩ ekũndeithia nĩ ngũhota gũkĩrekereria.
tũrĩ andũ 53 na rĩkorwo 70% ya andũ aya no manyite maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrutana kana marĩa ndutanĩte, na rĩkorwo no hagĩe andũ 10 mangĩgĩa na andũ kĩng'ang'a-inĩ mambĩrĩrie kũrutana, tondũ niĩ ndimũhithĩte hitho cia igũrũ, ndimũhithĩtie ũtarani wa kiugo kĩa Ngai, ndirĩ ũndũ hingĩrĩirie, onokorwo ndimũnengerete ũtonga wothe wa kiugo kĩa Ngai, na haha ũnyite mũno, mwĩna ũtonga mwĩnaguo, mwĩna kĩndũ mũgaĩte, onakorwo ndikĩmũnengerete indo ciothe cia matharaita ma Ngai cia mbara, indo mwĩnacio, no wĩtuire ndũiguĩte na no wĩtuire ndũnyitĩte, no wĩtuire ndũtaũkĩtwo na no ũkorirwo ndwendaga kũnyita, no maũndũ maingĩ nĩmo mwĩnamo. Teke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel, nyuma ibuku-inĩ rĩa Zekaria, nĩkĩo waigua ngĩrĩgweta, ngĩthoma kiugo ngwendaga gũthoma Ngai ahete na no kĩanyu. Teke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12 mũraini wa 5 nĩgetha nyume hau. Tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga na maitho mao ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Tũrĩkia rũthingo kei tũrĩkĩrie hau magĩkuonaga na maitho mao ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Thĩinĩ ya 6 twĩkoiga atĩ ningĩ ũgĩcikuue na ciande magĩkuonaga ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma, ningĩ wĩhumbe ũthiũ, Bwana asifiwe sana, ndũkone thĩ nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Niĩ nĩ ndiugĩte kĩmenyithia kũrĩ inyuĩ, nĩ ndĩmũmenyithĩtie arĩ na Ithe witũ, na ndinogete na ndikũnoga, no hatingĩaga kaũndũ kanini wĩnako ũngĩthiĩ kwaria na kũu nja. Neno TV nĩ rahũra thiĩ kũrĩa remote ĩrĩ Lucy. Bwana asifiwe sana. Nĩ nduĩkĩte kĩmenyithia, ũhoro nĩ mũiguĩte. Ũkalucio hihinya nyamũ ĩno TV ĩno, ũhoro nĩ mũiguĩte. Na ũrĩa ũtaiguĩte rĩ, ta nĩ anjĩre ndaiguĩte, tondũ maũndũ marĩa tũkũruta rĩ na maũndũ marĩa tũkwaria rĩ nĩ maũndũ maritũ, na marĩa twarĩtie no maritũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahingĩrĩrio mahinda maya, to thamaki wa Ngai ndũkamenyeke ũrĩa ũtariĩ. Andũ nĩ marahingĩrĩrio matikahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha matikae kũmenya ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ nĩ nduĩtwo kĩmenyithia kĩa maũndũ maya, niĩ ndingĩũrio, tiga mũndũ ũgwĩte no tũrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ njũĩ mũrĩ aira atĩ ũhoro mũingĩ mwĩnaguo, hatingĩaga kaũndũ kanini mũthomeire haha, hatingĩaga kaũndũ kanini mũiguĩrĩire haha. Thiri ĩrĩa mwĩnayo ya ũthamaki wa Ngai kana ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, hatingĩaga ũndũ mũthomeire haha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo,
ngikiumia indo ciakwa nanja muthenya barigici o tarĩ indo cia thama, na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa, nacio indo icio ngĩciruta nanja kwĩ nduma, ngĩcikua na ciande o makĩonaga. Nĩ tũraririkana maũndũ marĩa twĩgire tũgũkua na ciande citũ. Nĩ tũraririkana tũthomete tũkerwo tũrohwo maitho nĩkĩ tũtikone thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũkũingĩra gĩthomo kĩngĩ kĩritaritũ kĩrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ngũhitha kana ngũmũhitha, tondũ ndikenda gũthiĩ kaburi-inĩ na kĩndũ ndigĩtie ngoro ĩno, kana ngũtũra ndutanaga mĩaka ĩyo ĩngĩ ndigĩtie 50 na kĩndũ. Ndingĩenda gũkoma mbĩrĩra-inĩ ngomie ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩ ngwenda ũtuĩke wa kũnyita, na kĩrĩa wanyita ndũkeigĩre, nĩgetha gĩciarane na gĩthereme onawe gaya, onawe tuĩke wa kũgaya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro ũyũ nĩguo twathomire thĩinĩ wa Zaburi 71 mũraini wa 18 kũrĩa Njatha-inĩ. Ndũkahithe kĩrĩa ũthomete. Nĩ kũrĩ na matetĩkagĩra kuga kũrĩa marutĩte ũhoro matigacambe, na nĩ kũrĩ na matangĩenda gwĩtanio nawe. Nĩ kũrĩ andũ na ũngĩonio ũndũ matiugaga nĩwe wamonia, ndirikana nĩ ũyũ ũguo. Na ndũkanahingĩke nĩ andũ a gĩthemba kĩu, tondũ no kũrĩ na andũ ũngĩteithia na matikoiga nĩwe wamateithirie. Mendaga gũtua nĩo meteithirie. Tũtikwaga kũrũgama wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya. Gĩthomo kĩrĩa tũtigĩtie nĩkĩo kĩritaritũ. No igua ngĩkwĩra nĩ kĩritaritũ. Kiugo gĩkĩ nĩ twagĩthomire kũrĩa Njatha-inĩ. Zaburi 71 mũraini wa 18, atĩ na ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, Ngai menya gũkĩndiganĩria. Tekĩra raini ya 19. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩra nginya B 18, ndonekĩra yothe kana o nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ũhoro wa hinya waku. Nĩ andũ anyinyi mũno mataũkirwo nĩ mũgambo ũyũ kũrĩa Njatha-inĩ, tondũ ndarĩirio no mũndũ ũmwe tu. O nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ. Rũciaro rũrũ Ngai nĩwe ũnengerete ũhoro wa hinya waku, maũndũ ma ũhoti waku, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Reke ngũcokerere kuma 18 nĩgetha ũnyite wega. Atĩ na ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, Ngai menya gũkĩndiganĩria. Ngai ndũkandiganĩrie ona ingĩkora gũtuĩke ndĩna mbuĩ. O nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ndĩromĩrĩria online, rũrũ ndĩromĩrĩria kanitha-inĩ, na ndĩromĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro wa hinya waku, maũndũ ma ũhoti waku, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Raini 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ũthingu waku Ngai ũkinyĩte o kũrĩa igũrũ, we waneka maũndũ manene ũũ rĩ, nũ ũngĩ Ngai ũkĩhana tawe? Mwathani
urotuiguirira tha. Ndirenda unyite kiugo giki gĩa Thaburi 71 na nĩguo gĩcokera ndagĩcokera. Na ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, ngaimenya gũkĩndiganĩria. O nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ũhoro wa hinya waku, maũndũ ma ũhoti waku, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Ndirĩ ũndũ ngũhitha mũndũ o wothe, arĩa meho na arĩa megũka thutha, ũhoro wa ũhoti wa Ngai, ũhoro wa hinya wa Ngai, ũhoro wa ũhotani wa Ngai, ũhoro wa ũgitĩri wa Ngai. Nĩnguonia mũndũ o wothe, ona arĩa megũka thutha no ngũmonia atĩ ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, Ngai ndũkae kũndiganĩria-ĩ, nĩgetha ũnyitĩrĩre ngorwo nĩ ndarĩkia kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ, ngorwo nĩ ndarĩkia kũũmĩrĩria andũ aya ũhoro waku, na ndĩmere ũhoti wa maũndũ maku, na ndĩmere maũndũ marĩa wekire Misiri, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Ngĩkũririkanagia nĩ kũrĩa ingĩ twambĩrĩirie nao na tũtirĩ nao, nĩ kũrĩa ingĩ moimire muoroto-inĩ ũyũ, no nĩ andũ aku. No ona arĩa megũka thutha ũyũ makore arĩa megũkora nĩ mathire nĩ andũ na nĩ kĩrĩndĩ gĩaku, mahe gũkirĩrĩria na gweterera, nĩgetha ndĩmonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũka, ndĩmarute maũndũ marĩa me maku. Thaburi 71:18 atĩ ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, ngaimenya gũkĩndiganĩria. O nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ, na ndiramomĩrĩria ũndũ ũngĩ, ndiramomĩrĩria o ũhoro wa hinya waku, ndiramomĩrĩria maũndũ ma ũhoti waku, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Nĩ ngũcokera rĩa mũico nĩgetha ũigue na ũnyite. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũthoma na tũkwĩruta. Na ibuku rĩrĩ tũkĩrĩkia raini ya chapter 12 kuma 13 kuma 13 nĩ rĩgũcenjia, na nĩ rĩgũtũma ndutane maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia maritũ mũno. Na ũũgĩ ũyũ nĩ Ngai ũheanaga, ũmenyo ũyũ nĩ Ngai ũheanaga, tondũ na ti wa gĩthomo, nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Na Ngai nĩ arerũĩrĩra mahinda marĩa ndĩ thĩinĩ wamo, na Ngai nĩ andũĩrĩire ariũ na aithe witũ. Ũguo rũciaro rũrũ nĩ ngũmuonia na nĩ ngũruonia na nĩ ngũmũhe ũhoro. Na inyuĩ mũtikandutithie wĩra mũũru, nyitai ũhoro ũyũ, mũrũmie ũhoro ũyũ na mũũheane. Ndiramũhe ũhoro wa kũiga thitoo ta certificate, ndiramũhe ũhoro wa kũiga thitoo ta degree kana ta diploma, nĩthiĩ karutithio wĩra, nĩ tondũ wa kanitha wa Baba. Na onawe ũkĩmenyaga hena rũciaro rũkũrũthĩrĩirie na kwĩna andũ makũrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, na Ngai amũtoranĩrie na mwĩtĩkĩre tũkũre na kiugo kĩu gĩa Thaburi 71 raini ya 18. Ngai witũ amũrathime. No korwo nĩ wakĩnyita wega-rĩ, uge ameni, na uge ameni ĩna hinya. Bye bye. God bless you.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.